ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inooro TV cihanditwo wega thaa 3 mathamo tuko mathama ukumenyithia maria tukuhariria njitagwo Ken wa Kuraya na ni njitagwo Jabi wa Jauga kena muno ni gukorwo tunyitanire hamwe nawe mutawori witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia na riu maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro thaa 3 Mwini wa president kwihita ati ndarahuduka kiraniro gya gutigirira kwina thayo mbere hindi na thutha wa githurano. Mutongoria wa kiama kia ODM gukana thitango cia ati ni atirikite gitaro kia ithwiro kuma magaithanie na president. Aragu gutuma arutwo matiganirie mathomo mao matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kajiado. Kambuni ĩrĩa ĩraka mũtambo wa maĩ ma gĩko mwena wa Olkalau kũheo mĩeri ĩrĩ ĩrĩkie wĩra ũcio. Atwarithia nduthi mwena wa Kĩharo kwĩranĩra atĩ matikuhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya kambĩini. Na riu tukirika thiini wa mutaburuko witu wa muthenya wa umuthi munini wa president William Ruto niaranire ati ndakahuduka kiraniro-ini giake gya gutigirira ati bururi wa Kenya ndunarika irima-ini ria ngui na ngahiha makiria iria ciumaga thutha wa githurano. Akigomana na ahuraniri iturwa ngurani kuma kaunti 11 mwena wa Naikuru Ruto anyitanĩire ati thabarĩ ya kurehe thayo igukinyanira a Kenya metikira kuhimbiria ciama iria ciena meciria ma bururi handu ha iria cirombo na mithingi ya icigo kana ndũrĩrĩ. Wawero wa Nyambura ena uhoro makiria. Hĩndĩ ciothe bũrũri wagũmĩrwo nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirũtũngaga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũnini wa president atongorie batuni yake gũtĩtĩrithia atĩ ndakahũndũka kĩĩranĩro-inĩ gĩa kũgacĩrithia thayũ gĩthurano-inĩ twerekeire. Mimi nimerudi Nakuru kuwauliza mkataba tuliweka ya kuondoa ukabila na chuki na mikawanyiko, hiyo mkataba bado iko ama hakuna tena? Lakini mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta penye hako, kama kuna credit ataenda naye nyumbani ni ile alikuja hapa Nakuru akatukutanisha sisi wote na akasema hatutawahi pigana tena. Agicemania na andũ arĩa marenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire thĩinĩ wa kaunti 11 na kĩama kĩa UDA, mũnini wa president augĩte atĩ thabarĩ ya kũrehe thayũ wa gũtũũra ĩgũkinyanĩra wona andũ metĩkĩra kũnina ciama cia icigo na iria irakuruhanio na ndũrĩrĩ itiganĩte, agĩthingata aikaria Naikuru matonye mbathi-inĩ yake njerũ ya kĩama kĩa UDA. Muko tayari katika chama ya UDA? Munasema tunakataa kurudishwa nyuma kwa vyama vya kikabila, kwa mambo ya chuki, kwa mambo ya ukabila, kwa mambo ya kutenganishwa. Sote tunataka tukae pamoja kama watu wa Nakuru na watu wa Kenya. Na wanajaribu kuanzisha vyama vya ukabila, vyama vya eneo tofauti nchi yetu. Ndio mnasikia gavana wenu Liki Nyanjui yako na chama, ndio unasikia kila mtu amepewa nafasi ya kuanzisha. Kwanza tufanye mambo ya wananchi. Utongoria wa kĩama kĩa UDA o rĩngĩ nĩ wehereirie arĩa marethana na tigiti wa Uhuru Baro mbĩtĩka-inĩ itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire, wagagu wa ũhotekeku wa tigiti wa kĩama gĩkĩ kũheanwo na kĩmenyano ũkĩranĩra wa mũrani ũtagakorwo no cuke. Wewe hapana shughulika na hiyo matajiri.
Wakikutafuta ni sawa, lakini wewe jipange na hawa. Mimi sijaona hiyo matajiri kwa laini ya kupiga kura. Wale tunaonanga ni hawa. Kwa hivyo wacha tujipange na hawa. Hawa ndio watu ya maana na ndio watu watafikisha sisi pahali tunaenda. Batuni ya Ruto ekendia mito yake ya mwaka twerekeire yugite ya muthukia iramwihoka ati ayuki utongoria wa bururi kibarua giake igakorwo kiri guteithiriria gukinyaniria mawega maria marari mendekithia-ini ma riboti ya BBI makiria maria matarabatara gutwarwo kura-ini ya mawoni undu umwe na guthondeka riera ria gukinyaniria iroto cia miaramano ya muturire wa Mukenya wa thi. Ati BBI ndio ingeingia mungepata extra 9 billion. Hiyo ni uongo. Hajasoma katiba. Saa hizi without hata BBI unaweza leta mswada katika bunge na without BBI muongezewe pesa. Alisema the political conversation in this republic will change. Imechange ama haijachange? Sasa nani wako kwa meza wanaongelea haya maneno? Si nyinyi hustlers. Hedere itwe twekuria Nyeri. Unajua kama Nyeri iko locked. Ndio mnaniona hapa na mnaona Rigathi Gachagua hapa. Gerifotera Inooro TV Jitagwo Waweru Wanyabura. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite ndatiganeirie gicigo kia ithowero ria bururi ta uria atongoria amwe makoretwo makimucukira kuma riria magire na uiguano na President Uhuru Kenyatta. Raila uria wareti ari county ya Bungoma augite ari mwerekera-ini wa kurehe ugaruruku bururi-ini guku akiuria andu a gicigo giki mamunyite mbaru niguo akahota gukinyaniria cioneki ciake kuri bururi. Nake mwandiki witu Gathoni Wanjihia niwe wina riboti ino. Ishera ria mutongoria wa ODM Raila Odinga kaunti ya Bungoma riebereirie itura-ini ria Vitonge mathiko-ini ma nyina wa umwe wa murumiriri wake wa hakuhi Moses Nandalwe. Raila abereirie na gutheria miario iria ikoretwo igitambio ni atongoria amwe makiuga kuma magĩe na uiguano na President Uhuru Kenyatta ndere arehera andu a gicigo kia ithwiro ria bururi mawega kuma thirikari-ini. Sasa usiambie kwamba Raila ameleta maendeleo sio eneo hii na hii. Kule Kisumu ile bandari imetengenezwa Kisumu ilikuwa inaweza siku kutengenezwa Kisumu. Maana yake hakuna maji Kakamega, hakuna maji Bungoma hapa. Kwa hiyo ni porojo watio Raila amebeba maendeleo mpeleka kule na hapo waweza na mesahau na watu walimpigia kura. Siwezi kusahau mkoa ya Western. Na mheshimiwa Raila Odinga na wenzako wengine mnauliza na mheshimiwa Amadwe Eugene who is not here. Mnauliza mheshimiwa president kuja Kenya, kuja Western. Atuanzishie miradi vile anaanzisha miradi pale pengine. No ihenya-ini ria keria gwetha giturwa gia president Odinga eriria rumiriri yake akahe bururi wa Kenya uthio mweru wa gukura a Kenya minyororo-ini ya ukia. Ile mbaya inakuja sasa ni mapinduzi ya 3. Sasa sisi tunaungana na wale vijana ambao wanakuja chini yetu. Manake mimi nataka kupeana kijiti. Lakini sitaki kupeana kijiti kabla hatujakamilisha hii mapinduzi yetu ya 3. Aliposema nataka nikasema sawa. Mimi nitaenda na yeye. Na kwa hivyo saa hii wacha nimwambie watu wangu Raila atakuwa 5th president of the Republic of Kenya. Hata wale wengine wanarukaruka huko tunajua ni vimbwembwe zao peke yake, lakini wote rais wao ni Raila Amolo Odinga. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Hii Bungoma peke yake inaweza fikisha 900,000 ama 1,000,000 ya registered voters. If we do that, we'll have a say in whatever government that comes up. Thutha ucio Raila anyitanire na arumiriri yake tauni-ini ya Bungoma kuria athathaurite gitumi giake kunyitanira na President Uhuru Kenyatta ona thengia wake gukorwo ari wa mung'ethaniro. Alafu tukaleta ugatuzi ambaye pesa inatoka Nairobi inakuja mashinani. Sasa ile inatakana hiyo ugatuzi iboreshwe. Hiyo nilikuwa moja ya madhumuni ya BBI. Kuboresha ugatuzi.
ili pesa mingi itoke juu ije chini. Ukuria wa iganda na kugacirithia ruhonge rwa mathako ni mamwe ma maundu maria Odinga ahuthirite kuguciriria andu a Bungoma mugithi-ini wake, kuona aikari makoretwo makiuria thirikari imateithiririe gukiria kiganda gia cukari kia Mumias, na guku no ku kihumo gia timu ya mufira ya AFC. Juzi tuliweka Oparanya akaongoza tume ya kuangalia mambo ya viwanda vya miwa wetu, wakatoa pendekezo hiyo. Kama serikali inaweza kuimplement, inaweza kubadilisha maisha ya wakulima wetu wengi sana. Handu-ini ha Inooro TV, Jitagwo Gathoni wa Jihia. Ndereti ya mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa president ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo itemi-inĩ ya kũruta mwerekera wa ũteti-inĩ ũtongoria wa thutha wa mwaka 2022. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president Jimmy Wanjigi na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi matinda matũra-inĩ matiganĩte makĩhoya kura. Julius Kareithi wa Mũnene ena riboti ĩno makĩria. Ateti matinda makĩhungura matũra-inĩ matiganĩte kuha mũingĩ gĩtama kĩa mwaka wa 2022 gĩkĩnyita ũrugarĩ. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũhingũra wabici njerũ cia kĩama gĩake, mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũri augĩte kura cia kĩrĩma ikwerekerio kũrĩ mũndũ wĩkĩte mathabu ma ũrĩa kĩrĩma gĩkũgunĩka, na atĩ gũkinyagia rĩu gũtirĩ mũteti ona ũmwe wĩrĩirwo kura cia kĩrĩma, ona angĩtuĩka nĩ akerĩrwo no nginyagia gathũrimwo kũigana. Nĩtwakona presidential candidate ũrĩa ũgũtũhe gĩtĩo, nĩtugĩte wega nĩtũkarũgamia Jumbe na arĩa angĩ othe. There is very small room for misinforming Kenyans, and you cannot tell Kenyans that already I've taken this area or this region, and therefore Mount Kenya region, as we speak today, we will decide its fate, and many things can change within Mount Kenya region. It will depend on how hard all the politicians, all the party leaders will work. Kĩũnjũri augĩte ihinda nĩ ikinyu kĩrĩma kĩrute mwerekera wakĩo, mũira gũtumũke kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩngĩtũma gĩte mwerekera. Ĩtatũ ĩrarĩ hau mbere-inĩ, Mount Kenya region ĩrarĩkirĩte biũ makĩria, andũ maraugaga nĩ mamenyete kũrĩa marathiĩ na njĩra ĩrĩa magereire. Ciumia igĩrĩ thiru nĩ kwambĩtie kũgĩa na kĩhuhũkanio thĩinĩ wa Mount Kenya region, na wega nĩ andũ mambĩrĩrie kũhũrĩra rigi. Ithuĩ twĩ kĩama gĩa TSP tũraugire tũkũnja siasa citũ cia gũthiũrũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nakuo gĩcũa-inĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president Jimmy Wanjigi nĩ okĩrĩire mũng'ethanĩri wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũrĩa onake wonanĩtie itanya rĩa gũkanarũĩra gĩturwa kĩa president, akiuga nĩ aratebeba ndaheanĩte mwerekera wake kĩhinyio wĩgiĩ itanya rĩake na atĩ ndabatiĩ kũhingũrĩria mũndũ ona ũmwe wa kĩama gĩake kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ. Party leader wetu sijui kama atasimama, lakini kama atasimama, yeye ni mchezaji kwa uwanja kama mimi, na hawezi kuwa anachia meeting ya kuonya mchezaji mwingine. Wanjigi nĩ ateanĩire mbũkĩrĩra iria ĩrĩgĩte gũtũngio kumana na ikinya rĩake rĩa kũhingũra wabici njerũ cia ODM matũra-inĩ, akiuga muoroto wacio nĩ gwĩkĩra kĩama hinya, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kĩama gĩtibatiĩ kũhũthĩra gĩthũri mwathani-inĩ, amu itua rĩa mũthia rĩrĩ moko-inĩ ma mũikia kura. They are warning Jimmy Wanjigi kwa ajili ya kufungua maofisi ya chama, kufungua maofisi, popularizing the party. Hii sasa tunasema hiyo haiwezekani. Hii ni chama ya demokrasia. Mũcemanio-inĩ wake na aikari mwena wa Vihiga kũrĩa nĩkuo kĩhumo gĩake, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi arumĩtie ndarama ciake kũigana, akĩũria mũingĩ ũkana mũnyita mbaru, moko-inĩ akuĩte ciĩranĩro karundo wona yũkie gĩturwa gĩa gũkanatuĩka president wa gatano. Nataka tujue, je, huyo mwanasiasa anaongelesha Wakenya kuhusu bila ajira itapatikana? Huyo Mkenya ama mwanasiasa akiongea ajenda yake ya kurekebisha uchumi ni nini? Musalia arauga bũrũri ũrabatara mũtongoria ũragitĩra ũtonga wa bũrũri na kweherania bũrũri na ngombo cia mũthenya iria hinyĩrĩirie a Kenya. Wakenya wapewe menu ya viongozi na sera zao, waangalie vizuri, alafu wachambue na waamue wanataka kiongozi yupi.
Na mimi nataka niwaambie, mimi Musalia Mudavadi nasimamia uchumi bora. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Kanjũ ya athuri a Kirinyaga itafanĩtie mũcemanio na amemba a kĩama kĩa Jubilee na a gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake kũrĩa maiguithanĩirie ũrĩa mekũrutithania wĩra nĩguo kũrehe hamwe atongoria na mũingĩ wa Kirinyaga mbere ya mambura ma thigũkũ ya Mashujaa marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ĩyo. Warigito Kate Muthoni nĩ na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe makĩria mbere ya icera rĩa president na ageni ake hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Mashujaa, kanjũ ya athuri a Kirinyaga nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na amemba a kĩama kĩa Jubilee na gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ ĩyo. Waigua nĩ tũtũrĩte twĩ ngurubu kadhaa gũkũ Kirinyaga, na ũrũmwe witũ nĩ atĩ ta rĩu rĩngĩ tũroete maũndũ ma siasa nĩ ũrĩkora athuri magĩcokanĩria. Rĩu tũrenda twaria mwario ũgakorwo ũrĩ mwario ũmwe, gwakorwo nĩ atongoria acio mekwenda ũtongoria nĩ moke tũikare thĩ tũmere mũtaratara ũhana ũũ kana gerai haha. Twana mũthenya wa magegania tũtuĩkĩte one. Gwenda kuga tũna gĩkeno nĩ tondũ when you stand alone warũngama o wiki your voice will not be heard kana mũgambo waku ndũkaiguĩka. No mwanyitana mũrĩ aingĩ mugambo ũcio nĩ ũkũtuĩka mũnene na mũritũ na nĩ ũkũiguĩka. Chairman wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe ũthurĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa ikundi ici, kũrĩa augĩte ũnyitanĩrio nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra Kirinyaga nĩ yaria na mũgambo ũmwe na ongereire na kũria atongoria a kaunti ĩyo maheane gĩtĩo nĩguo gũtungatĩra aikari. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩa kwaragĩria atongoria, ciana, athuri, atumia na atongoria othe tukaragia kĩndũ kĩu kĩmwe na tũtigakorwo na mbara na tũtigakorwo na mbara na tũtikaruma mũndũ acio othe nĩ atongoria aitũ na nĩ tũgũcemania na mothe tũrutage maũndũ maitũ hamwe, tukaria hamwe, twage ũndũ tũgacokanĩrĩra getha Kirinyaga ĩthiĩ na mbere. Na nĩ twathura mũrĩithi wa Kang'ara ta coordinator. Harris Dwega wa kanjũ ya athuri a Kirinyaga augĩte rĩu nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe na koguo ngucanio iria irarĩ hau kabere itikuonekana rĩngĩ. Twatuĩka kĩndũ kĩmwe na twaiguanĩra, twatuĩka kĩama kĩmwe na twaiguanĩra atĩ nĩ tũrĩ rutaga wĩra wothe tũnyitanĩte moko na ithuothe twetĩkanĩria atĩ twĩ thutha wa president witũ Uhuru wa Kenyatta na tũrĩkaga ũrĩa tũrĩragwo nĩ thirikari tondũ twĩ thurungu wake. Nĩ twathoma ũhoro wa networking na nĩ twathoma ũhoro wa working as a group work na nĩgetha tũhote gwĩkĩrana hinya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mũthĩ ithuĩ atunda vita na leo hiyo president wetu, Your Excellency the President, ile maendeleo umeleta Kirinyaga tumefurahia zaidi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Athiritia hakuhe amunini wa president marauga ati murugamo wa kwaga kurutithania wira na ciama ingĩ cia ũteti nja wa UDA nĩ gwĩkũĩra ati ciama imwe ithugundĩtwo nĩ arĩa marahũrana na kĩoneki kĩa William Ruto. Gũkĩrĩ ũguo marauga ati nĩ hinya gũthukia wĩhokeku wa ciama imwe kĩbarũa-inĩ kĩa gũtonya munini wa president thingira-inĩ kũrĩa kĩo gĩothe kĩa arĩa metĩkĩrĩte gũtonya meri-inĩ ya UDA kĩroretio. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Agĩtheria na kũrũnga thabarĩ yake ya thingira wa iregi, munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto anyitĩrĩire atĩ meri yake nĩ ya kĩama kĩa UDA na hingĩte ndirica hakuhĩ ciothe cia ũhotekeku wa kũrutithania wĩra na ciama imwe makĩria iria cirathiĩ na mbere na kũmbwo hakuhĩ o mweri gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kama unaendesha chama na hiyo chama yako unaendesha parliamentary group, inaweza kukua kuendeshwa kwa lugha ya mama. Kama ile neki yako inaweza kuendeshwa kwa lugha ya mama, wewe ni problem kwa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio mnachangia ukabila.
Andũ aingĩ makoretwo makĩũria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria mũnini wa president yahinge ndirica ĩno ya bata ya ũnyitanĩri na ciama ingĩ iria angĩkorwo agĩcibatara makĩria kĩrongoreria wathi wake gĩturwa-inĩ gĩa president. No athiriti ake hakuhĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro maugĩte atĩ itua rĩa kũhinga ndirica ya ũnyitanĩri ũyũ ĩracũngĩrĩrio nĩ rĩciria rĩa atĩ ene ciama ici ti arĩa marathiũrũrũka nacio, ĩndĩ no gũtindĩkwo maratindĩkwo nĩ andũ mehinya na uge na mehotorete gũtigĩrĩra atĩ mũnini wa president ndanatonya thingira-inĩ wa iregi. Ciama ici nyingĩ o mũthenya kwĩna kĩama kĩra-registrwo kĩra-encourageo nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo system na deep state, na mareciria mangĩregistrwo mũndũ kama marona atĩ nĩ njĩra ĩgũka kũgayania kura cia William Ruto. Akorwo kũrĩ andũ marauga ciama nini hingwo icio mariganĩrwo na matikaye ũkarota ũguo tondũ kĩama gĩa TSP gĩgũkorwo kĩrĩho nginya mũico. Kahinda gaka kanya gaka tũkĩte ithurano ici tũkĩte nĩ andũ aingĩ mũno magathurwo na kĩama kĩa Moses Kuria, kĩama gĩa Kĩũnjũri, kĩama kĩa Martha Karua, ciama ingĩ iria ciothe igũka, and we don't have a problem with that. Reke mathurwo kana twatuĩka tugacoka tũnyitane coalition tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Athiriti a mũnini wa president manyitĩrĩire atĩ meciria-inĩ make akĩregana na kũnyitanĩra na ciama ici, aratetĩrithia atĩ nĩ hinya gũthukia wĩhokeku wa mũndũ mũtarĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Mount Kenya tuge ciama as many as possible, tucoke tuge an alliance party of Mount Kenya nigetha tugakorwo tukihota gwika demands citũ thĩinĩ wa thirikari nene kana thĩinĩ wa thirikari rega fomo. No nĩ tukwenda kũmera no wega ciama no irakĩingĩha Kenya, no kura cia andũ aya ona maregister kĩama o itũra tiga o county, ona maregister o itũra rĩgie na kĩama, andũ aya kura makahe William Ruto. No ene ciama ici mehandĩte makiuga atĩ nĩcio makahũthĩra kũhũrĩra bũrũri wage mathũgũrĩ cia ũteti. Mongereire atĩ matirehoka wamũrani wa kĩama kĩmwe kĩnene ta rĩciria rĩrĩa Ruto na UDA marageria gũtindĩkĩrĩria, na metĩkĩtie atĩ ciama ici nĩcio cigakorwo rĩũrĩro rĩa andũ aingĩ. Oho marauga atĩ nĩ ũndũ wa kũrigithia kuona Ruto athiĩ itarũ-inĩ ingĩ nĩ aratambũrũkia guoko kwa ũrata kũrĩ atongoria ciama ingĩ hatarĩ kũmagathĩkĩra watho wa gũbunja ciama ciao, no acoka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩkuo arathing'ĩrĩria atĩ no nginya ciama cibunjwo. Akĩgeria kuha kĩrĩma, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte atĩ we kũrutithania wĩra na ciama cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ hatarĩ gũcigathĩkĩra watho wa gũcinina. Our party has had discussions with PNU. We have been discussing with Jubilee. There are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. And we will be looking at it on a case-by-case basis. Unajua watu wanatafuta shortcut ya kutengeneza chama ya kabila yake kwa sababu hawataki kazi ngumu ya kutengeneza chama ya kitaifa. So mimi nataka niwaambie, wacheni shortcut, wacheni kuwa lazy. Build a national party if you want to change Kenya so that we can get rid of the politics of ethnicity. Many parties that are tribal are the ones that are injecting tribalism and the toxic language of tribalism into our politics. Ithuĩ tũrĩ kĩama gĩa TSP nĩ tugĩte wega mũno makĩria nĩ tũgakorwo na presidential candidate ũrĩa ũgũtũhe gĩtĩo, nĩ tugĩte wega tũkarũgamia Jumbe na arĩa angĩ othe. Athathauria maũndũ ma ũteti marauga atĩ mũrũgamo wa mũnini wa president no ũcenjio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ambĩrĩirie kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ gũthegenya ũnyiti mbaru ũrĩa mũnini wa president angĩkorwo ethondekeire ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Matura matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere gũcangarara kumana na tabarĩra cia ũkũria makĩria waki wa barabara ũrĩa ũnyitĩte thing'a thikũ nini tu mbere ya mambura ma Mashujaa gũtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno. Itura rĩa Kiamũruga rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ ona kĩo gĩtigĩtwo na thutha mĩhang'o-inĩ ya waki wa barabara kũrĩa rĩu kĩgunĩkĩte na kilomita 50 cia barabara ya rami. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno.
Mirurumo ya matinga maya ihanite ta miruri ya rwimbo matu-ini ma aikari a itura ria Kiamũrũga Kirinyaga ya gatagati magikenerera kuhurwo rukungu rwa miaka mingi na moritu maria manatungana namo kumana na guthukanga gwa barabara ino. Gwakwa ni haha barabara-ini ni ndiriumaga ngakinya Orami na ningenete tondu ona ngathia kanitha na to slippers ngitiaga muno ni tondu ni ndorano na ndoro ni ndiragiikaga kana tukagiika muno na njui ni turakorwo tuna mathina tondu turari umia ba umutheru no thikanitha bo kinya umutheru mundu akoragwo arona giko. Aikari a guku riu mari na mwihoko wa kwandanduka kwa wonjoria na urimi makiuga wagi wa barabara niguo koretwo uri muhinga munene. Tukarima mboga tukarima indo nyingi ona tukona andu makithiekagio makikorwo mena thina muno thiini wa njira no ni undu wa ndoro. Aguria marigo na muni marakena tondu tukutuku irona gathina ikathikithiraga miruki na riu Ngai ni mwega ikathiaga nywe. Mubunge wa gicigo giki munene wa Mbugu augite riri ni itacukia ria bata hari ukuria wa bururi guku akigathiririo tongoria wa President Uhuru Kenyatta akiuga waki uyu ni wambatiritie ikiro cia bururi wa Kenya gitaru-ini kia Afrika guku akinyitwo mbaru ni afitha wa ruhonge rwa waki wa barabara cia matura Peter Segea. Guti kindu kithinguraga uchumi wa bururi ta barabara. Wona wa barabara maendeleo mangi mokaga directly. Tulikuwa na kilomita 4 za redressing within town. Then number 2 we had addressing to walkways because tunaangalianga tu kwa zile masuala zenye tunaangalianga within the vision 2030. Tukifika kitambo tufike kwa hiyo mwaka tutakuwa na section mari magari zinapita, mari watu wanapita na mari kuna maji. Oho wa Mbugu ni agathiriirie itua ria gutabania mambura ma macunja kaunti-ini ino akiuga ni itua ritumite riri wa kaunti ino wambatire na gikiro guku akiuria aruna ake ateti na muingi ugathingata thayo ukungwiri-ini uyu na ni turamwakikishia guku gutina ngui ni tukamweruka mwega tondu gatina batana kini maendeleo na ni atebete maendeleo tondu ti undu wa kawaida thiini wa kaunti 47 tutukite ithui twacagurio tuhosti macunja ndiri twina gikeno. Mambura ma ukungwiri wa thiguku ya macunja magatabanirio kiharo-ini kia Wang'uru gicigo-ini gia Gicugu na President Uhuru Kenyatta hamwe na ageni angi ni merigiriirwo gukahumba riri ukungwiri uyu. Angiribotera Inooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana. Maroro ma ng'aragu nĩ manjĩtie kũhatĩka mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa irathi nyingĩ itigĩtwo ũtheri arutwo mang'athĩirie mĩciĩ na angĩ kũrika ũrĩithia-inĩ wa mahiũ kumana na ng'aragu. Icera-inĩ iritũ cukuru-inĩ umwe wa mũthingi wa Independent Kajiado ya ithũĩro turatũngana na mbica ya arutwo mahurũkĩte nĩ wagi wa gĩa kũrĩa ndũramareka maingĩrie gĩthomo. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Riũa nĩ rĩa mũga rĩakanĩte gwakana ciĩruru irĩ kũraya kũgitĩra aikari na arutwo kumana na marũrũ marĩo nĩ thaa 7 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Independent Kajiado ya ithũĩro. Arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ ĩno marageria gũthaka ithako rĩkaga mathaa marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikia kĩndũ kanua matirĩ na hũni marĩ na ng'aragu na wona marĩkia gũthaka mahũndũke irathi-inĩ mathi na mbere na mathomo ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ciana nyingĩ nĩ iraga gũka thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ta hĩndĩ ĩno kwĩna riũa rĩhiũ ũguo gũgakorwo gũtirĩ na irio mĩciĩ-inĩ. Aciari a gũkũ mathaa-inĩ mathamaga kuma handũ hamwe na nyamũ ciao na bamĩrĩ ciao magĩthiaga kũndũ kũngĩ gwetha irio cia irio cia ng'ombe. Ile challenge kubwa tuko nayo ni njaa kwa watoto na kiu, na hakuna maji ya karibu hapa, na hakuna chakula ambayo tungeweza patia watoto shuleni. Wazazi ni wa kuhamahama, so tukijaribu kuwaweka shuleni itafika msimu itabidi tu wahame. Kũrĩ ciana iria itarahota kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩno cirona nĩ kaba cikare mĩciĩ na aciari ao na mwĩhoko wa atĩ aciari nĩ makũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa no gĩkĩ nĩ kĩroto. Thukuru ĩno ngĩrora ĩna mathĩna maingĩ mũno. Ciana citirauka thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nyũmũ aciari matirona bata wa gĩthomo thukuru. Aingĩ ao moyaga gĩthomo tarĩ o maũndũ ma andũ arĩa angĩ ti andũ a gũkũ nĩ ta matabataire gũthoma kana ciana cia gũkũ nĩ ta citarĩ na bata wa gĩthomo. Kuna watoto wengi manyumbani, shuleni ni wachache. Tumejaribu kuwasukuma
lakini historia ni kwamba hapa wakati wa kiangazi watoto wanalemewa na njaa, hata kuna wakati wengine wanazimia sababu ya njaa. Cukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩrĩ kĩrathi kĩrĩa kĩrĩ na arutwo aingĩ nĩ kĩrathi kĩa 7 kĩrĩ na arutwo 13. Tuorĩrĩria tũkerwo marĩ mĩciĩ kumana na itũmi cia ng'aragu na aingĩ matĩrĩte nĩguo matware ng'ombe na mbũri rũru ta ũrĩa mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ aratarĩria. Tuko na issue ya wasichana na wavulana. Hao wavulana wakikuwa wakubwa kidogo class 5 6 wanaenda kuwa warani. Msichana akikuwa mkubwa anaenda kuolewa. Na shida kubwa ni wakati wa kiangazi wengi wanahama na mifugo na watoto wao. Na wazazi wakienda na watoto wao itakuwa ni vigumu kumonita huyo mtoto mahali yuko. Itakuwa ni vigumu pia kujua mtoto atarudi aje akiwa sawa ama akiwa ameshaenda. Lazima wafike shule. Hiyo ni kitu ambayo tumekalia kama serikali pamoja na kamati ya andalizi ya shule. Tumeamua ya kwamba hiyo ni lazima. Vile tumesambaratisha Manyata, na hivyo basi tunataka wale watoto ambaye wamefika umri ya kwenda shule waende shule. Hiyo ni oda na hakuna mtu ataenda chini ya hiyo oda. Mũrutani ũyũ arathiũrũrũka na ũtongoria wa matũũra gũcokanĩrĩria ng'ondu ciake iria ciaharaganire matũũra-inĩ na kũria aciari metĩkĩre gũtwara arutwo cukuru. Wiki iliyopita mimi na mwalimu mkuu wa shule hii tulisunguka maboma ili kutoa watoto waje wapate elimu kama ni haki ya mtoto kupata masomo. Tumesunguka lakini unakuta tunapata hiyo changamoto. Mahali tuko maji ni mbali sana. Inaenda kuleta na punda kwa sababu magari hayafiki hapo mahali kuna maji. Thirikari enyiterere thukuru teno magatuheaga irio niguo tukahotaga go sustain ciana thukuru na tukahota kuma entice guka thukuru niguo magaikaraga thukuru matare gwiciria ciana ihonete ni cigukorwo ni cikuhota gu concentrate na githomo kiao thukuru-ini. Munini wa cifu mwena ũyũ arauga gĩbarũa kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo ciande-inĩ ciake nĩ gũcokanĩrĩria arutwo aya amu kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa riũa ihiũ mahetwo mawĩigĩrĩrĩki ma kũriũnga na mahiũ kũmatha maĩ na nyeki nduru. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Bururi ukihoka kwamukira mbura nini kibera-inĩ gĩkĩ, aikari a itũra rĩa Karigũri wodi-inĩ ya Kiambere kaunti-inĩ ya Embu no megũthiĩ na mbere gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ. Gĩthima kĩmwe nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ mwĩhoko wao na gĩkoragwo na maĩ mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũtũmaga aikari a itũra rĩrĩ rĩmwe mararenja metereire maĩ na rĩrĩa moneka rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩa mũtharano. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mũngai nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Thama kirauko tuvete thavari yetu nginyagia itura riria Karigũri thiini wa wondi ya Kiambere gicigo mbunge Kiambere thero no atwakinya mathaa ma thaa 2 mbica ĩrĩa turatungana nayo ni araini ndasa ya mitungi. Ekaria ya makinyaga ndovorire mbere ya thinasara niko kuvanga raini no anagukinya tene te kuga ni ukuona mai amune andu anini magiaga munyaka. Rumora munava ana ndimo tu mwathi mbukire ava thaa 10 ngethera andu marere ava na te matavu mai na riu ndovorua ni vwere na twero ni tutavua mundu na mitungi riri twina thina nyingi tukwigana tondu manji turaramuka thaa 10 tukite kwara raini ni kana gwe at least ukinyirwa nari ni tumitungi twiri. Wondi ya Kiambere ni imwe ya kuria kugumagirwa ni ng'aragu na riu kumana na riua inene na unyivu wa mbura kimera kithiru ndovori ino iria ivokero ni ekari makire mangiri 1 kuma matura mana kumava maĩ matheru ma kunywa vamwe na mavyo mao ni ambiriretie kuniara. Na bo mbere turatava kwa mundu mitungi inena na tuona thina no wengi va watuke na nyivia tu turatava mundu iriri na ndovori ino isavaga andu karibu andu ngiri na kindu na ni ya matura mana kwina ria Kanjave eriari Kiambere matori na andu mamutugupia na mitungi yo iri ndingi twigana tuna ciana cukuru ni tukuvura nguo nundu ndovori iria turatava ni vwire turathi turavurwa na thitima na twavura na thitima ni muthangera atavia koguo twina thina nyingi muno ya kuthamba kuvura nguo wana kuthambia mirigo. Andu manyivirite 10 aria makinyaga mari a mbere ni magiaga na munyaka wa gutava mai
guku aruna ao magieterera nginyagia thaa 8 cia muthenya niguo ndovori ino ige mai ringi. Riu turerwa ni tutavana mitungi iri mayana gutiri nuni ana na mera kwangu inuka tondo ana mucie ndigire nde murugu na kana gakwa kathirwa na gateka tu mwathi nuni ngioria uithirikari nuke na guku gwetwetethere. Aria matakoragwo na munyaka wa gutava mai ndovori rino mwavaga thavari ya makiria ma kilomita 7 mathiete rwiri rwa thura mathiete gucaria munyaka wa kugia mai kuria wanakuo matakoragwo na wingi wa gwika tigagia kwenja tuthima tunini na amwe makathi makiria ma kilomita 20 nginyagia rwiri rwa Tana kuria nakuo makoragwo maetereretwe ni ing'ang'i. Nginyagia goro ndina mona ngona ugitagwo na gane ngomona igwa na rune ndi gochora na ngothura ana gondije kana ngomona na riwana korea no na ngikara tajia na nginyagia ndina mai mankoruga abatona thina athuri aria akorotanie kuthamba ni thina tondu gutina manje kuria tungigira manje ni kuracha muno thura kuracha ni gogo wana kunywa ugakorwa kuona thina mundu athi mwiritu aumaro kogo twathi gutava manje kundu kurasa nitu gutava kundu kurasa ukethera mwiritu ana nunugire wambire gumutigawe nundu we rugendo rwake ndukanda agitigwa naku tacuthiriria etherwa naku matiriri atariri agakorwa ivo. Ekaria ya vamwe na mavyo mao makoragwo makirwirira itatariri ria muoyo undu uraiga miturire yao ugwatire wa kunyitwa ni mirimu ya mai magiko. Nitumenyererwe nundu ciana cietu tungithii ugu tuthiite wana mirimu ni gukorwa iri kwitura riririte kavorwa nundu manje twanyua ri twathiwa na gucaria kuria tungicaria tuthimari na tuni twathikarie no atu tukunyua ni ngite no atu tukunyua ni ndwi ugu ni tumenyerera nundu aramaya kithima te kwa memega nundu nyamwire cionthe tukauraga ikuaga kororima yo ndaindo iria njuku ivitukagirira muvurori koguo na twavukura tukora tukenyua giko kiu na riu na tungithi ugu no akoto gucukira tondu nginya indo cietu tu no anyotu riu ando ni anyotu indo ni nyotu riu ukethera riu andu mekara mena giko tu wanathengia gukura makithura na wathutha wa miaka 5 thina uyu ukoretwo ugicokera gwa kavinda karasa na riu marenda atongoria ao kwenja ndovori nyingi makiria niguo kuthiria muvatikano ndovori rimwe kiboya thirikari kuvitukira uhuru wetu ngavana na ma MCA matororie niguo at least wethire ni tureigua twekenyere yagirire no riu turonda kwa turi atigire muno nguria thirikari irorereria andu a Kiambere na njira nene tondu andu a Kiambere no amathuranaga no amendaga gwikara waro ta andu aria mengi koguo mungitwikaria waro wana kumuthura tukamuthura tukenete muno nari tungiriaga ukanu matura nundu riu tariu aba turatava mitungi na riu niri nona muchimugima mitungi ireta kwa ingethethie mundu wataure kwiragwa mai ni uturo no ugi uyu kuria karia itura riri ukoretwe ari kiroto kinene kumana na kuniara kwa ndovori ino na riu miturire yao iri ugwatire munene wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na mai magiko ivoya riao riri kuri thirikari no tongera itura riri imatamberie mai matheru ma kunywa. Inooro TV kumetura riria Kariguri Kiambere kaunti ya Embu mbetagwa Peter Mungai. Vau ni sawa na mekwenda makebewe mai tukwenda tobe tuikerie o hanini andu makebeo mai tugicokereria ntuko tukirora magi maigi ntuguthi nginya kuria mwena wa Kiharu na kuria mwena wa Olkarao.